Asante sana Elder David Kigomo. Tukoe maguru. Ni. Akakinya ho kahuragira thimu kunjuria kana ni ndaire mwaki. Athuri maroragwo ni heho. Aukire ni kana ni ukirire sawa. Ni. Athuri makara muthuri akunjirie kunja. Acoka akua ithaa riria mutumia umire uriri. Na tondu Eke mutumia ni okiumaga rucini tene agithie wira. Ndigua. Muthuri agatigwo akauma thaa 3. Uthi no thia kuingura handewea. Aumaga thaa 3 he muiritu uhinguraga. Agacoka ane akigagirwo cai haria na kibuyu. Yes. Na makaraniria wega. Na mutumia akiuma. Ndi akiuma. Akimwira ni ndathie. Na cai hau metha-ini. Na breakfast ye hau. Yes. Gathuri nako agekunikiria wega. Agakunja maguru wega nake muraika wake kwa agituikania ro uguo na ndaimara cuguri na kori. Akore gaka nako kaigika. Eno we toro tha ici. Akua. Agathira na tondu matire huthira ya gutina makerera mutumia na thimu muno ri tiga kuona kiri ondu ri agagitigirwo kuria bedroom ri thaa 7:30 ri niguo mutumia ire tu awira arahura akaiga atiriri na baba Toma njeteremuka kuja kunywa cai no anyita mutumia angeambia kuhura thimu akihura thimu akaigwa ndiri na muo ndiri na muoi nyamu na etagwo toxicology kana ni postmortem kwori kukoneka kahurukire 6:30 niguo kahurukire na riu ni thaa 7:30 Arerire ahura thimu yagakorwo ni erire muiritu ambate mathina maria mekuo ndareka muiritu ambate na ngimwira ambate niwe ukire we mwene ni okire akakuja ye mwenyewe kumari arutaga wira ti haraihu ni ambate tondu ni muthuri wagirite na thuri ambaithe wete ni ukarora magwaga magira moka tora tuika kwagira toroka kwagira ri ida rere ngiaturaga mihungu tuko ndonekaga miaka yaho itagwo ya kurungiriria riu arungiriria wega tuika ni acoka mucii ndai na maundu maingi riu agithimu akioneka ni aragire na kindu gitagwo ate murimu ni stroke iramuguthire ni iramuinukirie na tondu hatirangire mundu ri areka atia aragithie arakiambata aragicoka kwa baba na kwa thimu wega gukoneka ona arambite kugia gikiha heart attack agire ya mwetha wa heart attack ndio imukagia mundu rimwe kwa rimwe mundu ikaragia na mundu wake by the way maita tamaya ni wega uikara ukaragia na mundu waku tondu riu na mastress maria marathirwo gatagati kandu no menya nginya ni kuri maundu macio ma thakame gutengera meciria maria meho andu menamo ni urikorwo na kanyamu gatura ngenyitiriire handu ni undu uria thakame tengerete ningi ukekeherie igua agetagwa ngagatu gakuroti ukaigua ningi ni kahinga mutwe ni wambata oro uguo na mutiganie na mundu wega ukaigua mutumia ucio akiuga akianirira haria hindi ya kiria ya mazishi akiuga nie ithe wa John ndokiririo wega rucini na twararitio wega tiari na uru na akibanga maundu mothe na akinjira wende kuma tene kuma mathaa maria umaga na toti ogithia kuhingura hardware ri ni muiritu uria witagwo rucini wo hinguraga ri ningi gitika ndamuhariria breakfast ro ndimuharagiria na ngimigirira metha-ini nigetha agiukire ke atia akirie na nie ngithiira wira riu makariga gwatiri na kuma hau ndacokire kuhururwo ni muiritu thaa 7:30 kuma 6 kama kunyita tundu tureto nini no matiramba kunyita ndiriri mutumia ni mutumia mwaga tondu agithie wira mbire kuhariria breakfast ariirie no tondu umaga thaa 3 ri no umaga 6 ndurege tinda hau atu mweterere ni ukaigua mathiko macio inukite ungera nyina ngari na reke nguteithie ngwire ucio mutugo werutire kundiga gori ukauragira thaa 9:30 kunjuria kana nithire wira we ati kana no uhurire kwina undu kana undu urenda kana ukenda mbia mutugo ucio ni ugutiga riu ithe wa John mukaramuhurire thaa 7:30 akuite thaa 6:30 cia rucini 6:30 rucini oikarage ukindoraga twaikaraga tukiaragia no ko ni SMS
kuhuragira waikara ithare mukahurira tondu nie ndi miaka ya gikuini no ko hihi na ngehotire ni angioire thimu amwire tikwega mukagwo nake akarigwo atiriri agikonokia nake na kie wira-ini akaigwo nake onake no akue wehuraga tondu mutikirire the same wavelength mutire hamwe aikara ukaragia na mundu waku by the way ugaikara ukimwaragiria ukamuragia uko aje wahota ko mutigire ari mwega agia kaundu hau gatagati-ini ona riria kwina uru tiga kwenda gukiranira na mundu ucio muno mwina uru kandu muru endaga message muthuri ti thimu thimu ni kwa koyo uru endaga message ukamura sasa ati sasa niki ukomera iko le muma musi mutiraraniria na nduko igire mutiraranirie ti thiko igire arageria nake thutha thiko igire nike na tari hindi mwahitania na ni mwauma na ni mweka ati aragikunyitire muranegania nginya thaa 9 cia tuku ndurakoma wega ruonete toro wega na ni okera ni athie wira yes ukamwandikira I still love you yes even though you got me wacoka kuma ukamurira thimu ira itagwo yakiria ya mbica itagwo video call ya WhatsApp amurira video call ukorwo akane kuoya ai mutumia waku ndangea kuoya arakuoya niki arakuoya nari ukogukoma gwaku murareta mukenagirania nginya kenda ukiakuoya niki he maundu matarugamaga kata by the way in the functional marriages kwi maundu matarugamaga communication ni ndirugamaga hearing ni itekaga time no communication uiguate ati tugiranire na nyina brothi kuigiri ukamenya iyo ti functional marriage is not functioning eno wege muikoro na maundu by the way na no nginya mwaranirie hotha yureke not no nginya no muhaka tondu riu ri no ari gwitia mbia acio ni maundu mamwe ni functional naga kuoya thimu na mbia ragwitia auke akuoya niki ni functional by the kwi maundu matumaga no nginya mwaranirie whether you like it or not ona angikorwo kiiko kianyu ni functional na ni mwahitania no nginya muriaraniria no nginya muriaraniria no muhaka tondu riu ri ni ukihingiririo nja no ngio ri hingurirwo gate nduri sabi ni kiuga ati andu ni mahitanagia ati no kaiguaga ati ndunaria ngarigwo hau amende agikinyira tondu turahithanitie na nyina wanjoithi riu ndanakinjikiria gia kuria ndairi ugu nie ndinatinda nani ngithie riko riu ndugeke ngome ni nguthi kwirira na kuu ndathi wira-ini hau muhitanitie kegua kuria kana ni ukuria kuria kiri party ya life ni nego kuria kana ni ukuria ni ningi murakiranira niki karwe woragire Jesu you see kwi maundu funny by the way kwi maundu funny ni hari mundu woragire mwana wa Ngai woragithirie mwana wa Ngai wetagwo Judas kawe karete wikite munene yo ogutuika tuni anyite wina kundura kwina kana gaku na kiko karaciarirwo kana gaku na nyikena kamwihagia ati ari na ithiĩ iri atia kana gaku kocera kana karaciarirwo kundu mbeca iria ni ukoretwo ukitio mbeca cia guthama nyumba ungiuka njira ni urageire kana na gukunja ingikingiraga nie kamba gutheka muthikiria karigwo niki kirangenia karigwo atiriri muthuri uyu mukuru ri gagikura kana kangiuka atia kana matunda ma wendo atiriri kawe uturagia matunda ma wendo uguo mwenje kawe uturaga nigetha utuike ati wina matunda miaka nginyaga indo ta icio tuticimenyaga ingekuwa approach umenya nie ndina kiria ndirenda itukite thiete muno na ingekuwa I love you kamenya nimo atiriri kana na ni uhikanitie ucokere muranegotiate auka ona message mukenegotiate na mundu uria ukimura athame turia wagite utamuhikitie aca
nika no rageire gwaku na twiri twana twiri ndukiri mwaganu biu we ndukiri moru piu we ti wala tuma twakithio nyumba ici athiri garupoka ino gakero hoto ino wendo wakwa athiri kana yes athiri Toi koro mundu mukari muno. Angikunyita neyo ri. Riu ni hau ni endire hau. Tukata kwa advice mundu atari kwa advice. Keu tikiko functional. Asa is not functional. Ugite auragia mwana functional. Functional. Yes. Ni horo ucio na no wa baadigithi. Andireta kuigua by the way. Mundu na kiria? Mundu atemena thina na mukane undu wa ati narageire kana na hau. Arata akwa? Ni ndirigita kuigua ni ndirigita. Ndirigita kuigua tondu. Arata akwa ni moyo tuku wi maguru. Mabako ya na warning. Arata akwa. Asa James. Wewe Sir James ena skado ya muthemba toci. Ate mutumia kamateraniria riu. Ati tondu ati Sir James ate gwe kundu ageire kana. Amenye no waihe ithatu ena kairetu. Ene ageire kairetu na kuu uguo. Ona gato agitumakie turigu ati hinyo cia arutite ku. Kane gym. Kwi maundu andu marethema muno muthuri. Yes. Kwi maundu andu marethema piu. Maria marethemu. Maundu maria marethemu. Na nä wakora må ndå harä a kä rä aragå ra matharaita na agacoka akagå ra ndawa icio ingä gå ragwo ciätagwo pitu agä kua matharaita na akua pitu miena yothe tondå maå ndå macio na cikandå cia må themba å cio rä at this moment yes å gä tuä ka nä cikandå ya må themba ta å cio rä ä no korwo nä functional rä na ti functional still å ngä atuä ka atä nä mwakinya hau rä ti functional yes ati hekana no ritu maundu tu tungi andu mahitanagiria ati ni ronire ati thimu-ini ni aronire baby kwirite I love you nao kamera I love you too nao kamera I love you too ri mukahitanirie ya ni uguo ati mutiraraniria yes ona ngeke korwo akiri mundu mukegu muno tondu kwendwo na kwendana ni maundu watho wa kuma kwi Ngai ucio ni wathani ni wathani kwendwo na kwendana riu kirehaga thina ni what happens after that yes I love niki kirarumirira I love you yes tono kona mundu ucio nake no mundu mukiguna kuri athomeire ndo I love ati ni meaning ingi special na biga yes ekwenda gutio ukwira uria mundu akwiraga atiri na ni ugenagia no riu akahutha cigo I love you akahutha kigo I love you na ngai wa wife tondu DCI ri ni thire thimu-ini akora ku kanwa yes akawire to I love you na okandika no cokete I love you too wali ugucokia atia we message ne thimu-ini yaku ukikora mundu andikite akwandikire I love you ri na ni mundu rike itoi na ni mundu ona kana ni mundu oi tondu riu ni ugusave mundu ni ukuhura kwa ni njitagwo ng'ania waku na exact ona ri kana ni mucemanitie mugacemania andu ni macemanagia kundu kuingi manyita ugacemania na kamundu gakanyitwo ni ngoma gakwandikira I love you wagukukera atia we muthuri uhikanitie no metigia uguo muthuri uragitiga ki no kometiga uguo we kigituma uthie gwa Saitani tondu riu ri mundu wakwira I love you ri yes ukumura I love you too ndumwendete we umuragia hau nigetha explain ukikimetiga atia egua ni mundu mwitei muno ni kama wite tondu riu mwathie discussion iyo ya how na why na what riu ni hakwambiriria riu ndeto nyingi akwire riki kiratuma akwira I love you ndeto nyingi ciambagio na atakwirite I love you to nginya akwire ona ngimwaragia na period na tuturumo na koma na mukarikania na hash sticker coded language yes coded language yes ando mahash na ogakira star ni mwaigana maundu yes ura mukwenda akua ni gwega atia ni mwarikania na nduti save te na mbeo umbe we na mutwe of head things happen
happen. So we kuma na kuwa timudo ime na kuwa jiri ati I love you na nyina aburo kione ati ni nyandikirwo I love you kiu niki gia gutuma riu arakare ako pataine na tuwe wandikire tini nyandiki ona no cio nikumwandikira I love you too. Yes hau hana thina uriku utire ka I love you and I love you niki yeka utire nie no ndingeruta hau go ya BNB ti I love you I love you ndire BNB ndire ari happy ya BNB ndire mundu uria we no ti wa gwika uguo no nie yes no nie no ri mutumia ngwara ko expect ya ndike I love you na ke ucokie umwite ngoma ti wa kwandikira ogu aikuragia no uyu aikawa ure ndakwenda kwiruka na ingire thimu-ini ya nyina wa Ngari wakorwo akiuho ne matiangi kuriga gwatika mundu aturaga thirikari-ini ariona mayo ariona mayo ngokaga mone kuruta wira yo orerere we utige maundu maingi tondu riu maya mangiri kuigua ndakwira atiriri functional marriage ri itikiranagirwo aca itikiranagirwo na ira kuko kwina uru hana ati ari people keep on talking so that they can solve their problems no ngora iguaga ati twina wiki igiri taraneirie kuga mutiko na undu common mutiri undu common tondu maundu common no matumaga andu moke hamwe mutiri undu common mutiri ciuria muranagia mutiri undu mwekaga mwe hamwe there is nothing no komwe maundu mwekaga mwe hamwe taruo komwe biashara munyitanagira no nginya muri urania ciuria no nginya ari kuhurira ngwe gutire kina ukamura agakana agakwira hurira mundu ure huragira ugetia kina ri exactly hurire ni githiru you will talk and you will talk ona eno kwari ono kono okuhiteirie utaongea okora igwa twina ciumia igiri ucio rika twina ciumia igiri akoragwo akenete muno we thuri tubanga kaundu tukanyitwo okenyewe ni karabanga nigetha kanyitwo ni kanyitwo nigetha makiranire nigetha kahuthire ihinda riu wega